Ngahĩha iria ciumanaga na ngucanio cia mĩgũnda cikoretwo cikĩyumĩria mahinda kwa mahinda, makĩria kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mũtitũ wa Mau kaunti-inĩ ya Naikuru, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũgathĩka mĩhaka ya gũtigithũkania mĩgũnda ya mũingĩ na ithaka cia thirikari. Na mwena wa Ndebũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, no mũingĩ mwena ũyũ ũronekana kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere, makĩria thutha wa mĩgũnda yao kũhutio nĩ mĩhaka ĩno. Ihoru nĩ rĩrĩ, andũ mekũruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ kana nĩkũ tũngĩthiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ma itũ. Icera ritũ mwena ũyũ tũracemania na Mary Wanjiru ũrĩa nĩ ũmwe wa memba makĩria ya 1500 wa kambuni ĩno ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda ya Ndebũ, na mũgũnda wake nĩ ũrĩkĩtie kũhutio nĩ mĩhaka ĩno ya thirikari. Ndingĩtiga mũthuri wakwa haha tondũ haha noho nani ihinda rĩakwa rĩakinya ngakomio oro haha he mũthuri wakwa, twagĩtigana nake thiĩ nakũ? Haha nĩho kaburi gakwa karĩ, haha he mũthuri wakwa. Na rĩu haha matũrĩte marauga nĩ bara rĩ, kaĩ bara ĩkũgerio tũburi igũrũ? Wanjiru akĩonekana gũtangĩka meciria na njĩra nene kuona nĩ mũtumia wa ndigwa na ndarĩ kũngĩ gwa gwĩta mũciĩ kũngĩkinyia nĩ athamio gũkũ. Ndamerire gũkũ rĩ, ona mwekĩra bikoni gũkũ niĩ ndiroima, na niĩ ngũkuĩra gũkũ gwakwa, tondũ rĩu niĩ thaa ici ndĩ mũkũrũ, mũthuri wakwa nĩ akuire nĩ andigire haha na ndĩna ciana, na rĩu ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ tondũ andigire mũgũnda-inĩ ũyũ. Mũkĩra kwa Wanjiru nĩ mũciĩ kwa Johana Wawerũ na ũrĩa ũihũirwo nĩ gĩtangĩko gĩa kũrĩa ekũrora thutha wa mũgũnda wake kũgathĩkwo mĩhaka ĩno. Nĩ kũmaka ngĩmakĩte ona ngarigwo nĩ wa kuga, ngarigwo nĩ ũrĩa ingĩhota kwaria, tondũ ndakĩigua atĩ kuma mĩaka ĩyo yothe ĩtũrĩte kuma 68 kinya ũmũthĩ, atĩ nĩ hĩndĩ ndĩreherio. Na kinya taitũ ĩrĩa ya mũgũnda ũyũ rĩ, ndĩ nayo. Kũringana na Wawerũ, mateithĩrĩirio nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri mũtigairĩ Jomo Kenyatta kũgũra mĩgũnda ĩno kuma kũrĩ mũthũngũ ũrĩa waikaraga mwena ũyũ. Wawerũ rĩu agĩcakaya kũũrĩra thĩ gwa thigino yake ya wĩthĩ. Mĩgũnda yothe nĩ kũgũra twagũrire, na hĩndĩ ĩyo nĩguo twacokaga kuongererwo mbeca kwa hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ ciringi 860, tũkĩongererwo 500 igũrũ rĩa thirĩ ũrĩa warĩ kuo. Rĩu tũkĩrwo mũndũ wothe ũtakinyĩte hau ndangĩkorwo akuhĩrĩirie. Rĩu kahinda gaka nĩguo ndĩrakĩigua atĩ mbeca icio ciakwa anga ciakĩrĩ cia tũhũ tondũ nĩ gwĩkĩra mbikoni. Nĩ tabarĩra akũrũ aya maugĩte ĩrorete kũmaitĩrĩra ũkũrũ-inĩ wa thĩna na mĩtangĩko mĩingĩ ya kwaga ũikaro. Rongo Mbũgua na ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ akĩorota thirikari nĩ kwaga gũkuruhania mũingĩ ũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Twagĩrĩirwo ithuĩ twĩtwo gũkũ tondũ gũtirĩ handũ hagĩrĩ public participation, gwĩtanwo mũcemanio gũkũ, anene acio o acio mathiĩ mathondeke mũbango ũyũ wa kũgaya mĩgũnda ĩno itũ kana gwĩka ũũ mareka mĩgũnda-inĩ itũ, moke matwĩre nĩkĩ kĩratũma meke ũguo, na matwĩre muoroto wao nĩ ũrĩkũ, na matwĩre na ithuĩ rĩ, mĩtũrĩre itũ maramĩendera atĩa. Na kuona gũtirĩ kũngĩ mangĩrora, akũrũ aya marĩ na rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari. Rĩu kahinda gaka rĩ, nĩ atĩa ingĩgĩkorwo ngĩka angĩkorwo gũkũ nĩ kwene? Tũtamae tũhire mĩgũnda kũngĩ, no ndingiuma haha itonete harĩa ndĩrathiĩ. Ndingĩthiĩ haha, ndingiuma haha matanyonetie nĩ haha, na mandĩhe hathara yakwa ya mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte gũkũ mĩaka 50. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Rũthirũ Ndebũ gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.